Nake president wa Iran Ibrahim Raisi nĩ akuĩte. Raisi hamwe na minista wa maũndũ ma nja Hussein Amir marĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 9 arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa ndege ya helicopter ĩrĩa ĩrathiaga irathĩro rĩa bũrũri ũcio gĩtarũ-inĩ kĩa Azerbaijan. Raisi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 63 akuĩte hamwe na maabitha angĩ thutha wa ndege ĩyo kũgwa mũtitũ-inĩ na kũmunda mwaki. Ikuũ cia atongoria aya ciũkĩte rĩrĩ bũrũri ũcio ũragiginyana gũkĩria ũtonga waguo gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ mũhiũ wa ũteti bũrũri-inĩ ũcio. Ũhoro ũyũ ũmemereketio nĩ ceceni ya bũrũri ũcio. خبر سانحه بالگرد رئیس جمهور هستیم. در گفتگوهایی که با وزیر کشور، با وزیر بهداشت، رئیس جمعیت هلال احمر و رئیس اتاق عملیات هلال احمر داشتیم، همچنان